Salim Junior akina rwimbo rwa John Disho araiga gutiriaraga na rĩtiotwo. I'm telling you. Yeah, ikikuwa juu lazima. Yes. One way or another. Onginya ũrĩote. Na ndiarikana mũthenya ũrĩkũ I had a very interesting convo na mũcuri ũngĩ rika rĩa Kaigai. Na rĩu rĩ mũthuri ũcio nĩangenetie mũno. Na agatũma nginya njigue gũtheka tondũ rĩrĩ maũndũ mangĩ athuri makwĩraga onawe ũkĩiguaga wega. Rĩu rĩ araiguaga mwĩrĩ wake ngaci ĩtarathira kũimba nda ithe nduona mamĩtaga indigestion. Yes. Ĩyo na bloating. Wona akaigua iũndũ cia mũthemba ũrĩkũ na rĩngĩ akaigua ruo nda. Wanyita mũkakĩmwĩra rĩu rĩ ndũngĩgĩikara kĩ nyũmba ũguo ũngĩgĩikara mũciĩ nĩ tondũ ngaci ĩno ndĩragĩthira rĩ na nĩwe ngaci ndĩũkaga wega we aca tondũ ngaci ya ira ndĩhananaga nayo ũmũthĩ. That's the only problem. Koguo ndũhotaga kũmĩmenyera. Yes. Tondũ ĩikaraga ĩgĩkaga atĩa? Ĩũtangaga. Ĩũtangaga na ĩgĩcenjagia. Ũgaikaraga rĩngĩ wĩna mũthebeo. Nĩ kwererũka. Yes. Nĩ ndũkuona? Indo ciĩtagwo mahatibani. Mahatibani rĩu ma mũthemba ũcio. Rĩu mũkaramwĩra atĩrĩ ndũgĩikara kĩ? Ndũgũikara mũciĩ. Nĩ wega ũthiĩ wone kĩ? Ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Na arathiĩ kĩ? Thibitarĩ. Thibitarĩ. Na ũkinya thibitarĩ. Akĩra ndagĩtarĩ rĩu rĩ. Nĩ ũrĩa ndĩraigua rĩ. Ndĩraigua na nona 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 nona. Wanyita? Maũndũ macio ma nda kaingĩ na kaingĩ marĩgĩtarĩ makwĩraga ũthiĩ ũke na kĩ? Na kĩoro. Makũnengeraga gacuba. Yes. Na andũ aingĩ nĩ kĩagaga ndimenyaga kĩagagĩra thibitarĩ nĩkĩ. Nĩ tondũ wĩna thĩna wa nda rĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ ona mĩrĩre yaku ndĩkoragwo ĩrĩ igũrũ. Nĩ kĩagagĩra kũu thibitarĩ ona kwĩ mũndũ anerwo ainũke nako. Nĩ maregaga gũka nako ka mũciĩ. No nĩ makwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ makwĩraga mathaa. Yes. Thibitarĩ nĩ gũkwĩraga kwĩra rĩu rĩ. Tondũ nĩ gĩa kĩaga rĩ. Ũikaraga kũ? Ũikaraga kũ? Kasarani. Nĩgetha distance amenye. Angĩgwa distance rĩ araiya akwĩraga atĩrĩ nĩ ũgagĩũka rũciũ. Nĩgetha gĩetherwo kĩ? Kũu. Gĩetherwo thibitarĩ. Wanyita? Yes. Rĩu rĩ, na nĩegũkĩrwo rĩu gĩke atĩa? Rehe kĩ? Rehe kĩoro. Gagĩkwo atĩa? Gĩgĩkwo analysis. Nĩ andũ arĩa metagwo cia kĩrĩa a laboratory. Lab technician. Yes. Na gĩgĩkwo test. Kĩarorwo gĩkĩoneka ti ta kĩna ũndũ. Gĩtirĩ na ũndũ. Marĩa makĩandĩka makiuga sawa. Gwĩkĩrigithia ngaci ĩreka atĩa? Ĩrauma kũ? Ĩrauma kũ? Agĩthiĩ akĩra mũka ngakoragwo rĩu tondũ rĩ. Ndagĩtarĩ ũcio anja no nĩ ahe tũtawa. Ndĩnatuo haha. Wanyita? Haya. Na akĩnyua tũtawa. Na ũndũ ũcio ũgĩtuĩka suppressed. Yes. Arĩkia kũnyua tũtawa immediately thutha ndawa gũthira rĩ. Ũka ngaci. Ũka kĩrũngũrĩra. Ũka tũruo tũu twa kũmũthecatheca nda. Ũka mũthebe ona ndũĩ. Nĩ ciaco? Nĩ ciacoka. Nĩ ciacoka. Wanyita? Ciacoka rĩ. Mũtumia ĩngĩmwĩra rĩu rĩ. No anga mĩaka. Ndũĩ rĩu no nginya ũkĩambĩrĩria gwethererwo. Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma? Nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũmi? Na agĩikara another 2 weeks. Ena thĩna ũrĩkũ? O ũcio. Ena thĩna ũcio. Marĩgĩtarĩ makoragwo me sawa. Kaingĩ na kaingĩ ũngĩkora na ndagĩtarĩ wĩna experience. Ti aya a mũkano. Aya a mũkano rĩ. Ona nĩegũkwĩra nĩekwandĩka ũthĩnjwo. Wanyita? Yes. Ũhingũrwo mũtwe. Andĩke ũhingũrwo mũtwe. Na nĩ ndĩragũtanga. Nĩ ndĩragũtanga. Kwĩ wahingũrithirie mũndũ mũtwe Kenyatta na tiwe wagĩrĩirwo kũhingũrwo mũtwe. No imagine mũkomanĩte. Ũcio andĩkire akĩandĩka ũcio nĩwe ũrahingũrwo mũtwe. Acio nĩ arĩa mũkano. Akorwo akĩandĩkanga narua nĩgetha athiĩ. Andĩkanga na ye athiĩ kiriniki yake. Akĩandĩka ũrĩa ũrahingũrwo. Ona nĩ ũgũkorwo wĩna thĩna na mauge wĩke atĩa? Ũhingũrwo mũtwe. Rĩu ũkĩgĩcemania na arĩa ao rĩ. Nĩ makũroraga. Yes. Na nĩ magũthimaga. Rĩu ndagĩtarĩ ũcio rĩ, akĩmũria rĩu rĩ. What could be the problem? Nĩ ndagĩtarĩ nĩ makũroraga gũkũ ciara. Makũrora kũrora kana ũhoro wa thakame, nĩ ũndũ wa thakame. Akũhingũrithia maitho. Nĩgetha akĩrore. Na rĩngĩ nĩ ũkuona akũnyita guoko haha. Athikĩrĩrie the pulse. Yes. Ũrĩa ũreka atĩa? Ngoro ĩrahũra. Ĩrahũra. Ĩĩ. Agoka na nyamũ ĩtagwo stethoscope. Ehe. Agakwĩra ũhihie thĩiniĩ. Ĩĩ. Ũkĩhingũra ũgakira ũkeuria atĩrĩ mũndũ ũyũ na ndĩramũhe ũhoro wa nda rĩ. Ĩĩ. Maũndũ maya areka mothe make. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. Arĩkia kũmwĩka tũmaũndũ tũu rĩ, akĩmwandĩkĩra. Ehe. Akĩandĩka hau ũrĩa mandĩkaga mandĩkaga kĩrĩa kompiuta-inĩ. Ĩĩ. Akĩandĩka. Ehe. Akĩmwĩra nĩ ũgũthiĩ kĩ? Nĩ ũgũthiĩ rabu. Ĩĩ. Ũrutwo kĩ? Thakame. Ũrutwo thakame. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. Na ndegũtinda akĩmwĩra ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Haya, ũyũ agĩthiĩ na akĩrutwo thakame na thakame result igĩka atĩa? Ikiuma. Igĩũka. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ ũcio akĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ wa rika na kaigai. Ĩĩ. Thĩna waku wothe rĩ. Ehe. Ũroka nĩ ũndũ wa uric acid. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Ũroka nĩ ũndũ wa kĩ? Uric acid. Uric acid yaku ĩ igũ? Ĩ igũrũ. Ĩ igũrũ. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. Na rĩu nĩwamenya athuri acio kaingĩ na kaingĩ matikoragwo marĩ aika. Ĩĩ. Na githĩ ndegũgĩcoka rĩu agĩcoke na mũciĩ. Agĩcoka na mũciĩ na akĩheo nginya ndawa. Ĩĩ. Githĩ ndacoka na ndawa. Ehe. Na githĩ ndagĩthiĩ gũgĩikara harĩa magĩikaraga rĩu ta harĩa etagwo Red Mart. Ĩĩ. Ĩĩ. Okorwo nĩ ta Kaigai. Yes. Agĩthiĩ hau Red Mart. Ehe. Ũkĩambĩrĩria kwaria niĩ ũhoro ũyũ wa nyamũ ĩno nĩ ũrandigithia mũno. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ niĩ nĩ ngoretwo na thĩna. Ehe. Ĩĩ. Na nĩ ndĩrathire thibitarĩ. Ĩĩ. Na he ũndũ ũrandigithirie mũno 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 makĩria. Tondũ rĩrĩ niĩ ndathiĩ thibitarĩ rĩ ngĩcimwo rĩa mbere. Ĩĩ. Makĩnjĩtia kĩoro. Mhm. Makiuga nda yakwa ĩ sa. Ĩ sawa. Mwena wake wa gũthĩa. Ĩĩ. Wĩ sa. Wĩ sawa. Wĩ sawa. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndagĩtarĩ ũrĩa niĩ ũracondeka rĩ, no ũndũ ũcio nĩguo ũmakĩtie mũno rĩ. Aranjĩrire ndĩ na uric acid. Ĩĩ. Na arahe kĩ? Na arahe ndawa. Ĩĩ. Rĩu nĩ njuĩte ndawa icio thikũ icio. Inya. Inya. Ĩĩ. Na mathĩna marĩa ndĩrarĩ namo nĩ mekĩte atĩa? Nĩ mathirĩte. Nĩ mathirĩte. Ĩĩ. Wanyita? Mhm. Mũthuri ũmwe akĩmũũria atĩrĩrĩ, ko ũrathondekagwo kĩ? Thĩna ũrarĩ ũrĩkũ? Ĩĩ. Akĩmwĩra nĩ gũkoragwo na ngaci. Ĩĩ. Throughout. Ehe. Ĩĩ, gũkoragwo na kĩrũngũrĩra. Ĩĩ. Ĩĩ, na rĩngĩ kũiguaga tũruo nda. Ĩĩ. Mũthuri ũcio aramwĩra atĩrĩ, ona niĩ ndarĩ na thĩna ta ũcio, ona niĩ thondekagwo uric. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. arĩa angĩ rĩ, Ehe. marĩ hau rĩ. Ĩĩ. Acha, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Hakuna kitu kama hiyo. Tatwĩre atĩrĩrĩ, connection, we, Mwangi, uric acid affectaga kũ? Ĩĩ. Ti wĩrĩhaga gout? Nĩyo. Affectaga joint. Na tondũ we nĩ ũkoragwo na kĩrĩa nĩ ũnyuaga ndawa cia gout rĩ, nĩ ũimbaga nda? Aca. Nĩ matũtigithie we. Ĩĩ. Makiuga atĩ, what's the connection? Connection. Connection. Ugai nĩ njohi mũrenda gũti? Gũti. Njohi ũrenda gũtiga. They could not fathom. Gũ-connect. How do you connect? Uric acid. Na nda. Na kũimba nda. Na kũimba nda. Ona niĩ korwo no niĩ rĩ. Ĩĩ, nĩ ũkũgĩa na nganja. Nĩ ngũmera mũndũ atigagĩra njohi gwake mũnyũmba ĩ. To nginya ũke kĩrabu Kũhunjia. Kũhunjia. Ĩĩ. There is no connection. Yes. Oh, how do you connect? Ĩĩ, ya uric acid na njohi. Na nda. Na nda. Ĩĩ. Ĩĩ. Na uric acid nĩ ũĩkaine nĩyo ĩthuagia wa kaba. Ũraigua wa kaba akĩaria ũhoro wa kũrĩo nĩ nda. Aca. Nyamũ ĩyo ndĩrorete gũtũigĩra mũthuri ũcio thĩ. Ĩĩ, gout. Ĩĩ, ndacemania nake athuĩte ndangĩnyita nginya ngũkũ. Aranyitagĩrwo nĩ wathogori. Oh, mũcemanagia ũkamuonera tũmaĩ na gacuba. Ĩĩ. Akwĩra, thikũ ici nyuaga tũmaĩ nĩ ũndũ wa nyamũ. Ĩĩ, nyamũ, ĩyo, ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ. No yo kĩndũ gĩgwĩtwo uric acid kaingĩ rĩ, tigakorwo hena advance ĩngĩ itarĩ ndaigua rĩ, niĩ ndĩmĩũĩ ĩhutagia, ĩendete joint. Ĩĩ, nĩ ĩrarĩa. Nda. Nĩ ĩroka nda rĩu. Nĩ kwĩna ĩngĩ njerũ. Ĩkarehe bloating. Ũkaigua mũtumia auga, ndũkĩhumbũrie. Ĩĩ. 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 Kaĩ we nawe ũragĩkĩra atĩ mĩrĩngĩti irĩ thĩiniĩ. Nĩ magaci. Ũkirĩte magaci ũguo, ndagĩtarĩ athiĩ gũthima akaiga wĩna uric acid. No akorirwo ena acid ĩngĩ erirwo arĩ nayo. Aranjĩra nĩ uric nĩwe areka atĩa. Ĩĩ nĩ ara tondũ tikĩrĩ marĩgĩtarĩ rĩ. Ĩĩ tũtirĩ marĩgĩtarĩ. Tũtingĩhota kuga atĩ aca atĩ uric acid ndũngĩmĩconnectithia na nda rĩ. Na ndagĩtarĩ tũrĩa wĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau wa Naneti no atwerere. Aca ũcio no wa mĩbugo. No agerie gũteithia hũmũka. Connection ya uric acid. Na nda na bloating na kĩrũngũrĩra. Na kũimba nda. Ĩĩ na gas. Na tũruo twa nda. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ nyamũ ũkaigua ta ũratheca ta ũratheca thecwo atĩ nda. Ĩĩ. Ĩĩ. Ka mũthuri ũcio nani no kũhenia. Akorwo ona aronia kũikia kĩrathi-inĩ kĩa. Aya hĩ hĩ ndiarĩa. Tora ndĩrathire ndĩranjika. No akorwo wĩna kĩrĩa rĩ. Wĩna ngasi. Ĩĩ. Na kũrũngũrĩrwo gũthebeũka. Ĩĩ. Ũhoro ũcio ningĩ wa kũiguaga tũruo nda. Ĩĩ. Ah, thiĩ ũthimĩrwo uric acid. Ĩĩ. Yahota gũkorwo nĩho kĩ. Thĩna waku ũngĩkorwo rĩ. No tũgĩire ndagĩtarĩ ũngĩtwĩra atĩ Kũrĩ athuri mateithĩkĩte mũno. Atĩ uric acid no ĩtũme thengia tu gũthua. Ĩĩ. Gũtũma na kũimba magũrũ. Ndũĩ nĩ ĩringaga mũndũ nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa? Gout. Ĩni. Ũkaigua mũndũ nĩ araimba waimba magũrũ. Niĩ ndũĩ tene ndioĩ gout, gout ya mbere ndamĩonete na Timona. Ona itamĩũĩ ndoka Nairobi o ũguo. Mwacemanagia nake agakũgeithia ũũ. Akwendaga ndũkamũgũthe mũno. Atĩ ka Nairobi ĩno ĩ mathĩna maingĩ atĩa. Ndũĩ ndiamĩiguĩte gĩcagi. Ĩĩ. Ka Nairobi gĩcagi gũtirĩ gout. Ĩgĩka atĩa? Gout ndũngĩmĩona gĩcagi. Ĩgĩka atĩa? Uric acid ĩngĩ concentrate kũ gĩcagi. Mũratina wa kũhe gout ũrute umanĩte. Na choma ũkĩrĩaga maita maigana gĩcagi. Ũmĩonagĩra kũ tiga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna igongona. Yes. Ĩĩ. Rĩu nĩ matwĩre. Ĩĩ. Connection ya uric acid na bloating. Na bloating. Na gũbebea na kĩndũ gĩtagwo gwĩtagwo atĩa kĩrũngũrĩra. Indigestion. Yes, na kĩrũngũrĩra. Nĩguo. Wĩra ũcio nĩ twahe ndagĩtarĩ ũthondekaga Freshcom. Ĩĩ. Dog meal. Ĩtagwo Dr. Kamau wa Laneti. Nĩ atũrorere atwĩre atĩrĩ. Ĩĩ, na tũraria andũ-inĩ. Tũraria mĩbugo-inĩ. O kũrĩa gũtũrutĩra nja. Ũyũ no ũkone arĩa athima uric acid. Ya mĩbugo. Ĩĩ arĩ nyamũ-inĩ akĩona nyamũ icio nĩ ireka atĩ. Asante sana.